matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku tũciare rĩngĩ Mwathani, twĩkĩre Roho Mũtheru, na nĩgetha tuonagĩrĩrio njĩra ciaku, tũhote gũkwathĩkĩra na gũgũtungatĩra twĩ muoyo-inĩ ũyũ, na nĩgetha tũgatongorio nĩ maũndũ marĩa twaneka tuoka muoyo-inĩ ũcio ũngĩ. Reke Roho Mũtheru atungatĩre maroho maitũ na njĩra nene mũthenya ũyũ, naguo ũgooci wothe na riri gũcokerere tondũ nĩ waku, rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Rekei tũikare thĩ. Thank you mũno, thank you chairman na mũtungatĩri na elders na kanitha wothe nĩ ũndũ wa gũkorwo na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Bill Hawambui wa Kariũki. Ndutaga wĩra magumu, wĩra wa kũhunjia injiri ĩno, ndĩ wa PCA, ũguo no wega kuuga ũguo. Na twacemanirie na mũtungatĩri thiĩte interview ciranagĩrĩrwo cia andũ arĩa methomithĩtie na no maraigua metĩtwo nĩ Ngai nĩgetha matungate ta atungatĩri. Tũgĩcemania kũrĩa Cathbert, nake Roho Mũtheru akĩmuonia nĩ wega njũke. Ndarĩraga ti Sunday wengĩ ya Easter, na ũmũthĩ rĩu ndĩ gũkũ na inyuĩ, na nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai. Igũrũ rĩa macio nĩ nyinaga nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũgũkora Bill Charles akĩgoca Mwathani. Ũgoci wothe na riri kũrĩ Mwathani, nĩ ngamũinĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndoka. Na nĩgetha twĩcirie ũrĩa Mwathani akwenda kwaria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwambĩrĩria handũ tũrarĩ ira, na handũ tũkoretwo wiki ĩyo yothe, tondũ nĩ my brother Elda kũrĩa Kariũbangi South. Ira aranjĩrire, Wambui, niĩ ndaigua ta ndatinda mathiko. Acoka aranjĩra, ona Friday noguo ndaiguire. Gũtinda mathiko, it's not a good feeling, but nĩguo ũndũ witũ. It is our thing as human beings. Na nĩ ndĩrenda tũ reflect hanini, tondũ Bible nĩ tũheaga ihinda rĩa gũkira na gwĩciria hanini. Twĩcirie hanini ũhoro wa thabarĩ ĩyo ya wiki ĩyo. Na no nyende tũgerie gwĩka value itanoka kũhunjia ndarĩ accountant, koguo nĩ nyendete gũtara mathabu mũno. I want us to value how much money was used by the state. Nĩ mbeca cigana irahũthĩrirwo nĩ bũrũri wa Kenya, nĩgetha tũthumbũre ũguo tũrathumbũrire biũ, all protocols observed. Ndikwenda gwĩkora kũndũ atĩ nĩ njugire ũru, aca. But we can think about how much. Niĩ ndĩrenda tũtare ithabu rĩa nĩ mbeca cigana tũrahũthĩrire. How much money did we use? A lot of money, isn't it? Isn't it? Ngari ĩyo theri ĩrarĩ ya 200,000 kũmĩkombora. Hihi kũu ngakomanie tondũ ngakorwo ndĩ moderator wa General Assembly, koguo ndigakĩiguo na andũ arĩa angĩ. Mwathani agocwo. I am supposed to be the first lady who is a moderator in the Presbyterian Church when that time comes. Koguo ndikaigwo na andũ arĩa angĩ a kawaida. Hallelujah. Rĩu nĩ mambĩrĩria kũũra kũrigwo ũyũ okire gũtwĩra atĩa. Aca, ndĩrenda twĩke ithabu rĩa rĩrĩ rĩa gũikara thikũ icio. Na president witũ ararĩ day scholar. Itigwa arakomaga ũtukũ akainũka mũthenya arathiaga kũ. Ũguo twamĩtaga, you know. That is what he was doing every day. Tarora mbeca iria irahũthĩrirwo. Bara tũrahinga. Transport was disabled. You know, so many things happened. And I want us to see the end of the whole story. Tũmĩrore critically ta ũrĩa president witũ aramĩrorete atanakinya hau, tondũ maũndũ mangĩ ndiarĩ ho, no nĩ nyendete gwĩciria ũguo arekirwo tiguo tũmenyerete kũmeka. Twĩhenagia, tũtinathika tũgakunĩka, ĩtiguo na tũkaigĩrĩra tũmahiga tũngĩ twa thahabu ũguo ndiũ kũrĩa tũkoragwo tumĩte tũkehenia. No Waira aretĩkĩrire gũcemania na ũhoro ũcio ta mũndũ wa kawaida. Na nĩndĩrona gatahunjia marahĩtia, ndona makĩoya tĩri mũingĩ ngona ta marahĩtia we, tondũ
tutimenyerete uguo na neighbor witũ hau uguo gwitũ by the way nĩ mũborithi ũrarĩ mũnene koplo wiki ciganona like a month or two ago ucio tutiathikire na nĩ mũnene wa borithi peke yake ucio twakunĩkire na tondũ njũĩ nĩ ngwambĩrĩria wĩra ũcio nĩ ndakuhĩrĩirie kuona hĩndĩ ĩrĩa ndĩgĩkorwo ngĩruta wĩra ũcio gũthiangaga atĩa ndikanakĩrigwo mũno you know but kĩbica kĩu gĩothe kĩrendire okorwo he ũndũ mũnene Kibaki arekire rĩu no etwo bishofu nĩ gũtũhunjĩria arahunjĩirie arĩa nene na arĩa nini mũno aratuonia ithuothe ithirĩre ritũ nĩ rĩhanaine na ndĩrenda to define mũndũ nĩkĩ ndagĩka ciganona. When I was in a theological school mwarimũ atwĩrire a human being is a spirit nĩ roho ũrĩ na soul no kuagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mwĩrĩ nĩ hema yambagwo kwa ihinda ta rĩu nĩ tũronaga hema nyingĩ rĩu Nyĩrĩ mũtingĩona hema icio rĩngĩ ona ũgemu ũcio nĩ ũrathirire ona tũngĩgemia na bendera ya Kenya no ũgemu wa hema na nĩ irambũrirwo wĩra wathira ũcio nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria wega Wambũi nĩkĩ nawe wĩkĩ wewe roho wĩna soul na nĩ ũkuĩtwo nĩ mwĩrĩ no ũndũ wa mũthaka wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ gĩkoragwo na expiry date mwĩrĩ nĩ kĩndũ perishable it is perishable tondũ mĩrimũ nĩ kĩingĩhĩte mũno rĩ kwĩna mũrimũ ũcokete guoko kambĩrĩria kũbuthia ciĩga mũndũ arĩ muoyo koguo nĩ gũkuonia wega nĩ ta nyanya irio preservaga fridge-inĩ ndathikĩrĩirio mwakiuga atĩrĩrĩ now we will move the body from the parliament to the funeral home to be treated ready for koguo nĩ fridge ĩrĩa tũgũraga mbeca iria tũgũraga nĩgetha tũige indo itigathũke that is a human being ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno niĩ Wambũi ndĩna mĩhũmũ ĩno ũndũ ũngĩ ndĩrathomire ira nĩ atĩrĩrĩ kĩndũ kĩu the Bible says in Proverbs nĩ kaba tũhiũhage gũthiĩ bũrũri ũrĩa ũrarĩrwo gũkĩra gũthiĩ bũrũri ũrĩa wĩna gĩkeno tondũ ũngĩthiĩ bũrũri wĩna maithori meciria ma mũndũ nĩ meciragia wega nĩ Bible yugĩte na nĩ ndĩraroraga atongoria itũ othe ngona o mũndũ nĩ arakinyagĩrĩrwo nĩ handũ ha gwĩciria rĩngĩ we nĩ weũ gwĩciria rĩngĩ angĩkorwo ũyũ nĩ president no nene ũyũ wothe ona ni ndĩrona mũthenya wakwa no ũrakuhĩrĩria tũgeciria rĩa kerĩ ũhoro wa mũndũ nĩkĩ na niĩ ndĩrenda twĩcirie tondũ nĩ njũĩ no ndĩũka rĩngĩ mũtingĩmena mũno nĩ mũrona ndirĩ mũũru koguo mũtingĩmena mũno ona rwĩmbo no ndamwĩrĩra na ngagĩũka rĩngĩ nĩ ũndũ wa kũina ndĩrenda twĩcirie atĩrĩrĩ soul nĩkĩ hanini soul nĩ niĩ mbica ĩno ũranyona transparent. I want to support that with a scripture tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesu akuire nĩ hĩndĩ tũraumire Easter ahũrĩrwo mĩcumarĩ na kũu guothe rũgano rũu tũtigũcokera ũmũthĩ Thomas akiumia ngoro mũno akĩrega gwĩtĩkia arega gwĩtĩkia Jesu oka rĩu arĩ Jesu ũcio wa soul amwĩrire oka Thomas you know accept ĩtĩkia nĩ niĩ tiga gũtinda ũkĩrega mũno na Thomas ũkona agĩturia maru na akĩrĩra akĩmwĩra gũkena nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkagia ona atatindĩte akĩona ũndũ ũcio no agũtuonithia atĩrĩrĩ twauma mwĩrĩ-inĩ ũyũ niĩ ndauma kĩhema-inĩ Wambũi ũrĩa real Wambũi ũrĩa ndũraga njakaga ũcio nĩwe ũgathiĩ gũtũũra na Mwathani na nĩwe ũcio Jesu wambĩte gũka nĩgetha tũpruvĩre koguo ũngĩkorwo he mũndũ wanyu wanathiĩ niĩ ndanatigwo nĩ andũ aitũ aingĩ na rĩmwe hakiri nĩ ciendaga kũnjũria mũno na mathire kũ na nĩ manyonaga na meciragia atĩa that is a proof that hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ gũkũ muoyo-inĩ ũyũ tweharĩria wega kũrĩ kũndũ kũngĩ gũthiagwo rekei nginyie hau ũhoro wa soul meciria nĩkĩ tondũ keywords ciugire twende Jehova Ngai witũ na ngoro citũ ciothe na muoyo soul ĩtagwo muoyo na Gĩkũyũ ndiũĩ kana nĩguo ĩtagwo you know na hinya witũ wothe na gwĩciria gwitũ guothe
Riu ri ni ndiũĩ kana nĩ ũmwendete na meciria maku mothe. Ingĩciria ũhoro wa kwenda Ngai na meciria makwa mothe rĩ, kĩndũ nyendete na meciria makwa mothe nĩkĩo ndĩciragia ũhoro wakĩo thaa ciothe. Thaa ciothe wĩciragia ũhoro ũcio. Ta rĩu our choir master nĩ atwĩra mweri 14 nĩ arenda gũtiga kĩrabu gĩkĩ aingĩre kĩrabu kĩu kĩngĩ. Ũngĩrora thimũ-inĩ yake ndirorete rĩ, mũndũ ũrĩa wĩ hakiri-inĩ ciake mathaa mau maita maingĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ rũgendo rũtarĩ rwa thikũ igĩrĩ agĩgakinya hau na nĩatwĩra nĩ aingĩ manakorwo hau rĩ, you know, hakiri nyingĩ nĩ tũfokacaga mũno na ũndũ ũcio wĩ mbere itũ. Ũngĩrora youth arĩa talent ciao kũhũra keyboard ũgakorwo ũndũ ũcio nĩ ũmũthĩnagia mũno. Dr. ũcio atũhoera na ciana twerwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ afokacaga. Everybody focuses on a thing with all your mind, and that is what we remind candidates when they are in school. Thaa ici nĩ cia gũthoma, please concentrate. Meciria nĩ ndiũĩ wendete Ngai na meciria maku mothe atĩa. Ndiũĩ wendete Ngai na ngoro yaku yothe atĩa. Ngoro nĩ ũrĩa evangelist atũthomithagia. Ũtanetĩkia Ngai kwarĩ na maũndũ, you know, kabica kau ũguo twacoragĩrwo, ũkona manyoka, ũkona ma crocodile, ũkona manyamũ moru, you know, kerwo ũguo nĩguo ngoro yaku ĩhana. Ũgacoka warĩkia gũthomithio, ũkĩerwo rĩu nĩgetha kĩko kĩu kĩhatwo ngoro-inĩ yaku rĩ, haha he Jesu. Sanitizer wĩtagwo Jesu, ira twerirwo tu sanitize gũkũ ti moko, you know. Sanitizer wĩtagwo Jesu ũkaga akaruta gĩko kĩu gĩothe agagĩthambia agakũiga mwena ũyũ ũngĩ wĩ mũtheru. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa twĩ muoyo-inĩ ũyũ, the Lord has given us an opportunity to accept Jesus Christ as our Lord and Savior, so that everything thĩinĩ witũ ĩtarĩ ya Ngai ĩrutũrũrwo na ĩthambio na ĩthere biũ. Ũguo twainĩrwo haha nĩ elders, nyita guoko wendo wakwa Mwathani itanya rĩakwa no gũgũkenagia. Like rĩu ngoro yakwa yothe rĩ, hihi hete Ngai portion ĩigana atĩa. Na ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ hinya. Tondũ theologians say that work is a blessing. Wĩra nĩ kĩrathimo. Na tũgĩthomithio tũkĩrwo mũndũ ndagacomplainage nĩ wĩra. Na tũgĩthomithio wega Genesis 1 tũkona nake Ngai nĩ mũruti wa wĩra. Na tũgĩthomithio wega mũthenya wa mũgwanja rĩu tũtitirira tũkĩruta wĩra nĩ tũhurũkaga na nĩkĩo mũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ hinya witũ wothe, nyende Ngai na ngoro yakwa na meciria makwa na hinya wakwa na muoyo wakwa. Nyendete Ngai atĩa na hinya wakwa. Na hau rĩu nĩho tũgũka tũingĩrie ũhoro wa indo iria tũrehaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na hau nyambe ndĩmwĩre karũgano ka mũtumia na nĩ ndĩmũĩ wega mũno. Wa Women's Guild nĩ ndũrĩte Gĩkũyũ mũno ndĩ youth pastor. Na rĩmwe twĩ Kikuyu, mũtumia ũcio ma nĩ mwene flat nene mũno. Na nĩaumĩte kanyũmba karĩ ka mabati agĩkambarario nĩ Ngai yake flat. Actually nyũmba niĩ ndiahotire gũcitara onokorwo nĩ ndaikarire kuo mwaka. Tondũ ndũramenya wambatĩra stairs iyo wathiĩ nakũ, ningĩ ũgakora nyũmba ihana iria ciĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu ndĩrona tarĩ kanitha ĩno ũguo mwakĩte Ngai aromũrathima, wathiĩ kwena ũrĩa, wathiĩ mwena, you know, you could not know ũrĩa mũtumia ũcio mũtongu. And when she was going through a medication in America, tũkĩhappen rĩrĩ mũrata wakwa akĩheo nyũmba aigĩte nduka. Tondũ rĩu mwĩrĩ nĩ ũkĩremire, rĩu nĩ arathondekwo nĩ ciana ciake irĩ Amerika nĩkuo irĩ ndagĩtarĩ. No ũndũ ũrĩa wamakirie mũno na mwarĩ wa ithe witũ nĩ wa Women's Guild. Oka nĩ maigua umĩte Amerika, nĩ maigua na flat, na nĩ maigua, you know, niĩ nyũmba ĩyo yake yahingũrirwo ngĩinaina. Tondũ indo iria arĩ na ciakĩrera ciana icio ciake irĩ ndagĩtarĩ thaa ici irĩ o nyũmba ĩyo nĩ ũndũ wa kũiga history. O rĩrĩa kanitha ũtindaga ũkĩra andũ okorwo wĩna indo irĩ njega ũrehe tũtwarĩre andũ arĩa matarehota. Ũcio ciake nĩ amaintainĩte makĩria ma mĩaka 40 na kĩndũ cirĩ kũu nĩ ũndũ wa history. No ũndũ ũrĩa wakĩmakire igũrũ rĩa mothe rĩ nĩ ũrĩa abuatire kũria icembe agũrĩte rĩerũ na kirĩti cia soda. Mũndũ nĩ mũrwaru stage 4 nĩ gũthiĩ arathiĩ matu-inĩ. Ngai nĩ amũrathimĩte biũ, no we aramakio nĩ icembe ũnjĩre aroria icembe akarĩme na gũkua mwĩrĩ wake ndaraũhota.
na kithenia muno ciahete nduka nginya akiugaga ni arairwo mutumia na akinyitwo ni stress na agikoma thibitari ni mwari wa ithe witũ na gitambaya kwenda indo cia thĩ na hinya wa mũndũ wothe kwenda indo cia thĩ na nĩ ũrona biũ nĩ ũracitiga na meciria maku mothe tondu biũ a fact is uria tureka gũkũ thĩ niguo ngwĩyũragia tũikarĩte haha atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa ndemenyire tondu ndagĩkorire PCA njĩragwo ndabatithirio ndĩ kanini rĩ mũhothi ũrĩa hihi ndanarehe ndinoka kwaria cia Kanyarĩ mũtikamene no rĩrĩ hihi no cinginyie ndauma haha ndĩthiĩ o Nairobi njoke thiĩ Nyandarua County nigetha ngathiĩ wĩra Tuesday Wednesday nĩ tũraheirwo holiday Ngai nĩ mwega but now look at hihi mũhothi ũcio ũngĩtarwo ũngĩaka kĩ tondũ nĩ ndĩrona gũkũ kwĩna andũ manaka na kanitha ũyũ nĩ mũgĩakĩte nĩ njũĩ nĩ mũĩ ithabu rĩa gwaka ta njĩrai atĩrĩrĩ hihi iria ũgũkĩte nacio mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ingĩgũkinyia nginya ha no ikinye nduthi noti ciĩrĩga gũtheka mũno first rĩ tondũ rĩrĩ kwĩ noti ĩtonekaga first rĩ igĩtarwo ndiũ ka gũkũ itaragĩrwo first rĩ okay ndiũ no kanoti ka 50 nĩtuo tũu rĩu nĩtuo twa gũkũ kana mwageragĩria mũno rĩ mũgĩkĩre kagana rĩtagwo rĩa mũthe kana kĩrĩa ũtendete gĩtagwo kĩruci ndũkĩũragĩra kũu koini-inĩ ona he gĩakwa ndĩrarigirwo kĩrathire kũ he mũndũ ndĩraheire bote na ndananjĩra kĩndũ kĩu ũguo mabaki na no mũĩ igongona rĩrĩa rĩrĩga kũrutwo nĩ andũ arĩa rĩrĩa rĩakenirie Ngai na rĩrĩa rĩagire gũkenia ũrĩa ũngĩ ũcio thuraga reject ciothe cia hoho na ndũma icio nĩ cia kũrehe haha no kĩndũ kĩrĩa kĩega ũyũ ũngĩ Kaini na Abel nake akĩheana kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno harĩ we ũndũ ũcio ũkĩhutia ngoro ya Ngai na nĩ ndĩrenda twĩyũrie twĩ hamwe tondũ nani ndiũkire kwaria atĩ ndĩmwarĩrĩre ndĩmwega twĩyũrie atĩrĩrĩ seriously kĩndũ kĩrĩa gĩakwa kĩega mũno angĩkorwo Ngai nĩwe first priority in my life am I able to give God the best in all that I do. And that gets us to our first reading. Atĩ kuma hĩndĩ ya mababa maitũ. Koguo mababa nĩ kuga it's a generational accusation. Na rĩmwe nĩ ndĩyũragia ndũĩ andũ amwe meugaga rĩu Bill hani agũtuĩka mũtungatĩri tondũ guka wa guka kana baba wa baba niĩ gwakwa gũtihana ũguo ma niĩ ndarorwo mũno bothi ĩrĩa rĩ gũgũkorwo nĩ andũ arĩa maragũraga na tigai kũmena ona inyuĩ no ũguo kũhana hĩndĩ ĩyo Ngai ndwakinyĩte wega gũkũ koguo nĩo meraga andũ ũrĩa gũikaraga na twĩ cukuru mwarimũ witũ wa ATR atwĩrire atĩ he mũirĩtu ũmwe mũtungatĩri wathomire agĩcoka akĩũrio nĩ professor atĩrĩrĩ professor Gĩthuku ndathomagĩra St Paul's University professor akĩmũria tahe history hanini ya kwanyu agĩkĩheana ũrĩa baba wao arĩ muoni ũrĩa ũngĩ arĩ muoni rĩngĩ ũrĩa ũngĩ arĩ muoni rĩu rĩngĩ akĩrwo onawe ũrĩa muoni tiga nĩ ũrĩa ũroka kũnyitithania na Ngai na oni nĩ maihũire PCA thikũ ici tondũ rĩu rĩ we have a form of godliness and rejecting the power thereabout. May the Lord remember us and help us. So kuma hĩndĩ ya mababa tũtũire tũregete ũhoro wa Ngai na noguo moderator araugire ũrĩa wĩho thaa ici kamũira ndĩgĩikarĩra ihinda rĩakwa rĩakinya araugire consider your ways na tondũ njũĩ nĩ tũthomete text ĩyo wega rĩ Hagai akauga atĩ mũrĩtindaga mũgĩkĩra nguo nyingĩ nĩ muonaga andũ acio matiraigua ũrugarĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio ndĩramũhe rũgano rwake ndanathi kũmũcerera ekĩrĩte nguo nyingĩ biũ na ndaraigua ũrugarĩ ũkarĩa hĩndĩ twĩkoraga hau ona ndũraigua harĩa irathiĩ ũkanyua na ndũranyotoka ũgathũkũma if there are people who work hard nĩguo tũririkanagio hĩndĩ ciothe rĩ nĩ ithuĩ ũkarĩma ta rĩu ũkagĩra thaa cigana ma ngĩgakinya gũkũ nĩ thaa 10:30 nĩ ngũkĩrĩte if somebody can really talk about working hard no hĩndĩ ĩyo atĩ 11 nyuma baranga na kĩ nginya nyumagaragio atĩ to kwĩna guoya. Tell me about somebody who is working very hard. Ojere mũndũ ũrĩa ũkuaga hakarati na thoko-inĩ mũndũ ũrĩa ũkuaga gĩkũnia kĩnene kĩa waru
ucio tuo wakaga hard na we utindaga ugithiururuka na giti we ukariho 100,000 uyu wa gikundi akariho ciringi 50 kana 100 riu ri no ko wakite hard hau. I want us to think about hihi turi mwiri-ini uyu ri ndirehariria atia ni undu wa nakau hangi na ndirenda ni umuthi njari uhoro wa hinya ni muraigua uhoro wa curu no njarie wega na wa hati no reke njari uhoro wa strength ati ni muiyete Ngai. Kwanza Gikuyu kiu twathomerwo kiuga gutunya, Githungu kiroiga rob, that is kuoya kindu kia mundu na hinya. Riu mwe hakuhi kunjuria njoyaga unyonagira ko kana ureciria but kana wana karehera biscuit ugakera ria mithuguiti na uhe kamwe tuothe tugaga misi kupei we muguri wa mithuguiti ri account yaku ina bagiti ta 50 ungigurira mwana ucio kana 100 tondu ringi yuma ciringi 50 no kana ni karemwo ni kwihokeka na kanyamu kanini muno gaka muthuguiti kamwe hari 10 koguo ona motivation yaku ga ni uri kaguragira hindi no wa breaki reke tuone kana nigetha twiyone ithui Ngai atuhete muturire we whole muhakuwe kunjuria mugate o guthie kutwarikia nini nguinuka naguo gwitu Nyandarua bana sifiwe. The Lord has given us life as whole like this. Akuhete muturire we mugima witikie ni whole ri meciria maku mesawa maguru maku enamo ono korohe kaundu kamwe tondu ngigituika human being we 100% qualification ya a human being we na caporality. That is why you are called a human being. Riu ndugatidio kifocus na kaugata rigeke. The way the Lord has created you, you are whole. And if we may talk about the basic needs, kuria, kunyua, kwihumba, haguikara, indo icio ciothe no tari muhe guku wardrobe cianyu tokona he andu macereirwo guku he mutumia wanyandikite wira wa nyumba Nairobi aceragirwo ni kanitho muthenya ni undu wa gucenjia nguo agekire wakona ndanaikara uria gwiciragia agacoka ringi agukirite tene no riu kwihumba ni kwa mucerithiria tondu ari na nyingi muno atarahuthira no ndari no ndu ucio akuhota guciheana aicimweherere. The Lord has given us a whole life. What you get every day is something whole. Kiria Ngai aroria urehe guku is just a part of it. Na warehe, it is supposed to take care of the things that you are leaving behind. Oguo niguo twathoma murehe ciothe. Niĩ ndikwari uhoro wa mihothi, ona ndikwari uhoro wa fast fruit, ona ndikwari uhoro wa rough offering. Today let me concentrate on the tithe to be the foundation and the basic. Tondu angikorwo kamwe ndungihota kuheana ri, ingioka ngwire heana wothe ri, riu we ni tuorano. Kwake inyambe njari uhoro wa gapati. Na ndrenda twasimu atiriri, mugate uyu witu wina pieces 10. I want us to assume that our bread is whole and it has 10 pieces. Na ni rucini ni gwaku haha tu mahoroci-ini ithuothe kapisi ka mbere ri kaheirwo. We were there in the breakfast, in the dining table. The Bible says in Ecclesiastes, cast your bread. Na nikio ndoka naguo literally. Theologians merago don't teach literally, but between I do that. Literally. Who did you give the first piece of the bread? Na toto ina turehia ri kapisi ka mbere mundu wina kana kanini aheaga kana na ndiramona kuria okorwo wina muiri mutumia aheaga muthuri kana mwanake akahe muiritu okorwo no guharagiria breakfast. No umuthi ndirenda twirute ati wina kindu whole gia piece 10 piece ya mbere inengeragwo Mwathani. After you've given this one to the Lord, this other one is protected. You fail to cast this in the waters. The Bible says that you cast the bread upon the waters. This is the only one we are told you will find it after many days.
Koguo ndoya ndarehe kigongona-inĩ gĩkĩ niĩ nĩ nda-associate na Ngai ũrĩa ngũhũthĩra ici ingĩ. Amwe marenda kũnjũria wonire o mũgate? Aca, ũyũ ũrarũgamĩrĩra bank account yaku ĩna mirioni. Ũyũ ũkarũgamĩrĩra bank account yaku ĩna mbeca iria ingĩ. Ĩrarũgamĩrĩra flat ciaku iria Ngai akũhotithĩtie wake. Ũyũ ũrarũgamĩrĩra wĩra ũcio Ngai akũrathimĩte naguo. The Lord has given you everything in whole. And he expects you to give the first piece to him. And once we cast it in the waters, this is the only one we find after many days. Tondu ndaihurira andu akwa uyu maria, nitui kuria kungi tucokaga gutwara twahuna. No uyu noguo twina assurance, we will find it after many days. Na Bible ikoiga atiriri, ngeriai. Gikuyu kiu twathoma kiuga ndoriai. Unjire we wiki na Ngai nĩ kĩ? Na no urerwo gerie, no urerwo rorie nĩ Ngai. Na ndire ndaigua hangi Bible-inĩ ndimithomete maita maingĩ muno. Ni ndire ndaigua hangi Ngai arĩa atuhe rũtha rwa kũmũgeria kana kũmũroria tigo haha tu. Ndoriai muone kana ndikũhingũra ndirisha ciothe cia matu-inĩ ndĩmũrathime na kĩrathimo kĩnene mwage kũndũ gwa kũiga. Ndirenda kuga gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa twĩnamo in the society. No ndirenda kuga Christians we are causes sometimes. Tondu ithuĩ tuna know how na understanding ya scripture ona nĩ ithuĩ twĩna authority yayo. But we are doing contrary to the same. Twaga gwĩka because kwa Mwathani kũrĩ o kana ũngĩ. Wĩke kana wage. Waga gwĩka nĩ ũguo tũrerwo nĩ General Assembly na noguo tũrerwo haha. Koguo kwĩna maciaro nĩ muonaga mĩtĩ ya mĩcĩmu gũkũ nĩ njũĩ nĩ gũkoraga matunda mũno mũtĩ ũrĩa wĩ gwaku. Wĩna mahũa wĩna kĩro wĩ hakuhĩ kũgĩa na matunda. Proverbs yugaga atĩrĩrĩ, tũkũmĩre tũbwe tũrĩa tũnini na mbwe iria nene iria ciũkaga gũita kĩro o rĩrĩa kĩ hakuhĩ kuoneka. Rĩu ndĩrenda kweria ũhoro wa kĩro nyingĩre harĩ ciana iria tũrarera thaa ici. You know, mwana nĩ kĩro. Tondu niĩ ndaugire tene ngwenda gũtuĩka mũtungatĩri. Koguo aciari akwa nĩ moĩ ũyũ kĩoneki gĩake nĩ gĩkĩ. O hĩndĩ ĩno ndĩrathiĩ gũkuhĩrĩria gacũmbĩrĩ kĩro kĩu gĩothe gĩgoka gĩgaitwo. Na mũirĩtu tũratangathĩirwo, I'm sorry to talk about it. Tũratũinithagia nake PCA moja. Aroragirwo nĩ mũriũ na aranyitwo. Ũcio nĩ mũndũ njũĩ tũhũrĩtwo nake mbica. Tũratũinithagia nake kĩgoco na titene ona rika rĩake rĩ tũtingĩũranwo mũno. Mwarĩ wa ithe witũ ũcio arakĩte nyũmba nĩ njũĩ nĩ mũronire news thakataki. Niwe na mũriũ na ũrĩa ũngĩ araingĩra njera. Niĩ ndirenda kuga kana nĩ atwaraga kana ndatwaraga ndiũĩ ũhoro wake. No Bible yugaga nĩ tũkamamenya na maciaro. Hena wĩra mũnene mũno. Kĩro kĩnene ũnjĩre arakaga nyũmba ĩyo rĩu ĩrariga kuoywo nũ. Na he plot twagũrire nake ona ndĩrĩ auma taito. Rĩu ndĩrarigirwo atĩrĩ tondũ tũkoragwo ngurubu ĩmwe ya gũkinyĩra taito. Rĩu ĩno ya Penina rĩ yakinyĩrwo kaneo ũũ. Tondu mwanake ũcio aratuĩkire he is not in a good state of the mind. Let me ask you people, which investment are you doing? What is your work? Hinya ũcio waku wothe na wĩra wothe ũrerekera kũ? Na no ira tũronire harĩa wĩra wothe ũthiragĩra. Nĩkĩ ndĩreka gĩkanyumagaria thiĩ ngĩkora soul yakwa rĩ gĩkandindĩkaga kũrĩa ciĩko na maũndũ marĩa ndaneka na a proclamation of the faith that I talk about every day ĩkandindĩka. Nĩkĩ ndĩreka hĩndĩ ĩrĩa ndĩ muoyo-inĩ ũyũ? Ngai atũkũmĩra cianangi na nĩ gaka kamwe ũkũmĩrwo cianangi mĩthabibũ ĩtige gũita kĩro tũkũmĩrwo mĩrimũ tũkũmĩrwo mathĩna. Gaka noko tũkona after many days. Mũhunjia ndenda gwacokera rĩu ndambia kũrĩkia. Rekei twĩrore wega. Rekei tũthome page ĩmwe. Ngai akũhe mirioni rĩ wathũkũma rĩ no ũtwĩtire haha wĩtwo mũgeni wa gĩtĩo nĩgetha ũrehe 100,000 na nĩ taithi. Nĩgetha tũkũmenye wĩ wa district ya Tumaini kana Shunemu ngĩcimenyire ngĩonire ciandĩkĩtwo harĩa.
nigetha hindi ĩyo ĩngĩ marĩtwa makĩburũtwo ma elders rĩa bill harĩkorwo ho. It's very unfortunate tondũ andũ monete eldership kana ministry tarĩ ũnene-inĩ moka. Nigetha ũhote gũkũma andũ wega wĩna kĩũndũ kĩa ũngai na ũngai ũcio mwene ndũrĩ thĩinĩ waku. Wĩtĩkie ũngai ndũrĩ thĩinĩ waku brother na sister. Kaũndũ gaka ndĩraria nĩtũhingĩtie. Mwathani agocwo mũno. Ndĩrenda tũthiĩ ithomo-inĩ rĩa kerĩ. Haya, mathaa no marathiĩ we. Tũthiĩ ithomo-inĩ rĩa kerĩ tũkĩrĩkia. Jesu rĩ agĩciria gũka gũikara haha. Ona ndiĩ agire gũikara na kũrĩa nĩkĩ. Ndirĩ ndona mũtungatĩri icege gũkũ okĩte gũikara haha arorage bahasha, you know. Rĩu tũkũnjaga ũguo no kĩrĩha matatũ nĩ ũtambũrũkagia. Werehe cinji. M-Pesa nĩ cigana. You know, kũwaragia na bunjo. No akinya haha nĩ ũkũnjĩte ũũ ona ndũngĩenda nĩ imbũ nĩ nikiurarĩ. Kũrĩa gwitũ ndaiguire kwerwo ciri icio nĩ iraingĩha mũno. Ndiũĩ kana nĩ tũgwetha ya offering hana thani ĩno yakwa tondũ aringithia kĩbote tũkaigua ko Ngai Bilha mahotha kĩbote. Na no gakorwo ge 10. You know, gacuma nĩguo ndĩrerwo. Ciana cia cukuru ũgĩcihe mũhothi rũcinĩ. No wethereire maciringi ngiri ndĩngĩbunjwo. Na rũciũ ũgĩthiĩ wĩra ũkagia mũno mũndũ ũcio wa matatũ. We tafuta change. What is our priority? So Jesus chose to come and sit here. Na no nyende mũtungatĩri rĩmwe arĩ ũkaikare haha. Na tũrehe tũtambũrũkĩtie kana ngeragerio mũthĩ nduĩke mũtungatĩri ndore nĩ tũkarora Sunday. Ciringi andũ magĩkĩrehe ĩkuma ũtonga-inĩ wao. Ndiakĩmũhe rũgano rwa mwarĩ wa ithe witũ wa Ngirũndi. Ũcio angĩtua kũrehe faithfully. No ĩrĩmwe ndonaga kanitha ũgĩstrago wa Kikuyu. Ndacoka ndamenya mbeca iria ndĩhaga landlord na njikaraga nyũmba ĩmwe ya 2 bedroom. Kũrĩ 3 bedrooms na niĩ nĩhetwo discount tondũ ndĩmũhunjia. Koguo andũ mararĩha ngiri 30 amwe angĩ makarĩha 40. Koguo flat ya nyũmba ta 100 rĩ. Ta njĩra mũthuri ũcio onganagia mbeca cigana in a month. Wathiĩ mathabu-inĩ make akuonagia ũrĩa arĩ na rũni rũnene rwa Cooperative Bank na KCB ndingĩhota kũiga nyũmba ta ĩno itoete marũni. Koguo priority ya mbere ya mwene nyũmba icio nĩ bengi. Ndagoke gũtahwo. Na hĩndĩ ĩyo kanitha PCMF matindana nĩwe chairman mũthuri. Ngũtinde gũkĩrwo kanitha nĩ ũrenda ciringi ngiri 50 na akirĩte o hau. Na icio nĩ cia Mwathani. Ona ti ciake. Mwathani arotũiguĩra tha. Itonga igĩkĩrehe tondũ rĩrĩ ũngĩkĩiganĩrwo na niĩ rĩ na niĩ rĩngĩ ngeretie mũno no nyonire ngiri 5 kana 10 rĩ na we ũrehaga 200 tondũ wĩna milioni 2 nĩguo biacara ĩrekire rĩ no tũngĩkĩrorania na mathabu marĩa ndĩmwĩrire ndaneka rĩu gũgũkĩoneka nĩ wageria mũno. No Jesu akiuga itonga ici ciarehe kuma ũtonga-inĩ wao. No mũtumia ũyũ, the Bible is calling her poor and a widow. Poor and a widow. Kanitha-inĩ witũ wa PCA, poor and a widow, na ithuĩ tũrĩa njitegemea. Ũnyonie tondũ nĩ ngũtuĩka mũtungatĩri ona ihenya nĩ ha ngathura poor and a widow atuĩke mũnene handũ. Mwathani atũiguĩre tha mũno. Na arĩ na iheo ciothe. Tukahe mawĩra arĩa matarĩ nacio. Nĩ kũ associate. Nĩ njokerire hau mũno rĩu Mwathani ndeithia ndauma hau. Mũtumia ũyũ akĩrehe tũthendi tũtũ twĩrĩ. Gĩthũngũ gĩkugaga 2 pennies. In English it says it's a fraction ya mbeca iria irehagwo. Na kĩo Gĩkũyũ kĩauga tũthendi tũu twĩrĩ it's equivalent kũrĩ mbeca ĩmwe. Na niĩ ndĩrenda tũtue mbeca ĩmwe rĩrĩ ciringi 10. Koguo rĩ a fraction nĩ kuga arehe nuthu, you know, a fraction of that, I don't know. Kwĩ andũ maugaga nĩ tũtururu angĩ tũthendi, no Jesu aroronire ũcio nĩwe warehe nyingĩ. Niĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa mũtumia ũcio nĩgetha tũmenye gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kĩndũ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai.
tiga gutinda kiroro cio ndu ndiraiguire kundu kungi kwiragwa andu marute mbeca nyingi andu mageciria ni itonga irerwo tiwe ndingiteka ngiri utarehete ciringi icio 10 no itirwo 990. Everybody is worthy in the kingdom of the Lord. That what the Lord has blessed you with is what he is asking for. May the Lord help us to be faithful. Mutumia ucio aheanite kumokia-ini wake all her savings. Hĩndĩ wengĩ ndoka nĩ ngari ũhoro wa fast fruit kana kũheana kĩndũ gĩothe tondũ niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ndanaigua mwathani akĩnjĩra heane ciothe na agakorwo arĩ mwĩhokeku. Na nĩ thomete Cactus of the Forest ya Teresa wa Irimũ, nake nĩ ũiguaga Roho Mũtheru akĩmũquicken mbuku-inĩ yake aheane kũrĩ mũhunjia mbeca iria agĩrĩirwo gũtwara mwana wake nacio cukuru. Nake mũhunjia arahoya Ngai amũhe mbeca cia kũrĩha rent. Na ndarĩ mũndũ erĩte. Roho Mũtheru nĩ aiguĩte ũguo akaneana mũhunjia ũcio akarĩra mũno. Nĩ twethe ibuku ĩyo no njega gũthoma. May the Lord help us to invest as well in the kingdom of the Lord. Our expiry date is near. It is nearer than we thought. And the whole world saw it yesterday, 9 days ago. Hau tĩri-inĩ nĩho tũrĩthirĩra. Na twauma mwĩrĩ-inĩ ũyũ expire-ga ũyũ ũigagwo fridge gũpreserve twaingĩra cũrũ-inĩ rĩu kũu gũtirĩ kĩndũ kĩhithĩkaga. Na no nyende mũthome rũgano rwa kairĩtu getagwo Erika, talking about how the Lord amuoire mũhakuhĩ kũũria mũhunjia nake ambĩrĩirie gũtwĩra cia matu-inĩ kũu nĩkuo tũrĩthiĩ. No ũcio nĩ aheanĩte karũgano ũrĩa akorire maigũrũ mũgwanja 7 heavens na agakiuga heaven 1 nĩ ĩrĩkũ, heaven 2 nĩ ĩrĩkũ, heaven 3 nĩ ĩrĩkũ, no heaven 4 3 ona ĩmakagia tondũ nĩ ahunjia. Ithuĩ tũkaga kũhunjia gũkũ mũgakĩngũrĩra ngari ĩrĩa njega mũno na iratũ iria njega tũgakĩrĩhĩrwo gũkũ. Rĩu gũtikoragwo na irĩhi rĩrĩa kĩrĩngĩ kũrĩa. Koguo acio maigagwo kũu 3 matũraga kũu hundreds and thousands of years marĩraga makĩũria chance ya gũcoka mwĩrĩ-inĩ ũyũ meke ũndũ marĩ na sound mind ĩkamaiga heaven 4 kũrĩa kwĩna mwarĩ wa ithe witũ toĩkaine ũhana ka window ũyũ watũraga akahuraga kanitha itĩ aka intercedaga komete akithaitha Ngai agatura hoyagira hunjia na tungatĩri na kĩ ũcio nĩ heaven 5 iyo 5 Erika ugaga that lady had treasures, thousands of treasures, and she's enjoying them every day. We have a chance to do that. That's why you came today. Through the investment, ndinari horo wa meciria tondu hau hena riri uri ogayanagia mathama uri othomaga ono PCA thiko ici andu matiũĩ Bible na no ire andu atiriri ni tuthome i Bible buku ya Musa one andu magicaria na kiria twathomire kuria literature iyo yothe no uhe rugano ruu tukaheo ni andu story ati ungithoma Bible yothe no agũrũka mũtwe no ate mbaũ na constitution ya Kenya ni ya page cigana na ni ũmĩũĩ. May the Lord help us that we give him tumwende na hinya witũ wothe na muoyo witũ wothe na meciria maitũ mothe na ngoro citũ ciothe na twambĩrĩrie ku demonstrate kumwenda na kĩrĩa gĩothe akũhete in whole ga portion ka mbere ũgaikia maĩ-inĩ nigetha igitĩre ici ciothe cianangi-inĩ reke itũrũgame. Naomba tusimame. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Njarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũrĩa.
words, but in a whisper in our spirit. That's our prayer, dear Heavenly Father. It is you who is calling us to return. In the name of Jesus. Hallelujah. In full tamugateo twena gwo wa Ken Breast na ni arakwihoka ati ni ugukorwo ri mwihokeku otore uguragira kana bagiti ngima ya muthugwiti ambaga gukunagia thege kigima na ndangikuoera mucinga nigetha wiki uria wagirirwo ni gwika akuneaga kindu giothe gikigima nigetha umutesti na nowe ukuona wega no maundu maku makwagira nitukoretwo tutarihokeku kuri Mwathani na niturenda ngumo ya andu othe iria turonire haria thiragira Mwathani arokuiguira tha na aronjiguira tha rumia maundu macio marenda gukua ni uri igweta rinene guku no ni igweta ritangigutuikania murimo uria ungi wa rui hema-ini ino nikuo retha igweta Bible iroiga twigire mithitho itu kuria memenyi itangikinyira gaka gasiraisi kamwe turaiga kari muthitho kuria memenyi itangikinyira. Father, we pray that you have mercy upon us. This morning you are calling us to return to you. Tuteithie gugucokerera na hinya witu wothe na moyo witu wothe na meciria maitu mothe mbere ya tuthie tuigwa kuria tu preservagirwo nitoi kuiga indo fridge itigathuke ona tungiiga na barafu igana atia hei hinda rikinyaga no nginya kindu kiu kieherio. Example ni turamionire mbeca nyingi irahuthirwo no gutire kindu kirakirire hinya waku Ngai munene hatire kindu kirakirire uge waku hatire kindu kirakirire
makirire kuona gwaku na nikio nitukwenda ku invest wega turi muoyo-ini uyu twakoma na gambut noguo tugokira ona tungirutirwo magongona maigana ici ni thaa cia kwirira nigetha tutikanathie kuu andu meriragiria ati kana macoke muoyo-ini uyu nigetha meke maundu maria ma bata indo icio tuonaga ire cia hinya tucitigaga ciothe thi unene wothe turonire wa guithio thi uraringithanio na tiri na hatire gitonga kana muthini ithuothe ni tuiganaine Ngai tuiguire tha no tucerere na njira nene twaririe micini itu orota indo irio kwenda tu associate nawe nacio tondu mwathani twauma guku itigetanio na ithuĩ ringi ni kaba tungicirehe twina muoyo guku nigetha gitwikirira gitreasure kinene mucio wa matu-ini. That's our humble prayer this morning, that you may help us to return to you. Nitwikirite nguo nyingi na no turaigua heho niturite irio nyingi ona tugatunguha no tutirahuna mwathani tuiguire tha twambe tunyotorwo na tuhunio kiroho because this is the whole duty of a man in a body. In the mighty name of the Lord, we give you glory. Thank you, Holy Spirit, for visiting us this morning. Receive all the glory and the honor. Tusherere mwathani, tuiguire tha Ngai, tuhutie rita ringi, tuteithie kwihokeka, tutararorwo ni athuri a kanitha kana atungatĩri, ona tutarenda ngumo yothe. Tweke uguo tondu nikuo kwenda gwaku na waria matari ahonoku mumateithie gukwenda na ngoro ciao ciothe. In the mighty name of the Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Let us pray together. Our muthingu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngoro citu ni cianeneherwo muno ni ciugo ciaku muthenya wa umuthi. Tondu tuhete kindu giothe kiri kigima. O toria tuguragira ciana citu tumithiguiti kabagiti kagima. Na mwathani ukamenya kuringana na watho waku uria twathite tuhithe ngoro-ini citu ni tuwi wega kindu kia mbere kiambaga guikio mai-ini kiria tukona thutha wa matuku maingi na kiria giukaga kugitira indo citu na toria tuinire tukoretwo tutari hokeku kuri we na ni hari we mwathani twahera tukwenda wambiririe na ithuĩ page njeru. We pray, Jehovah God, that you begin with us a new page. And from today, check us. We will be faithful. Tondu tungituike hokeku. Maundu maya tutindaga tukirwo tutindike makanitha matingikoragwo kuo. Nyumba yaku ithiete igacambagio ati ndiri na mugate. O riria andu aria metanagio nao nayo matongete muno. Mwathani tugakinya kururaga marketplace na tukadi ati kwina harambe ya ngirudi kwina ingi ya PCMF na tutingihota kuorota indo irio turathimite nacio tukugerie na irathimo igukorwo irio citu twahera muno mbere-ini yaku na twaigua thoni muno mbere yaku na riu we Roho Mutheru waragiria andu no kamathuthuria no kamonereria uria magirirwo gwika wega tuteithie ureke kiugo giaku githi na mbere gutauka na makirio tuhe wathiki turirikanio na twakoma reke thauti ino na kayo gaka gaiguike nginya andu mari toro ona kaba mariganirwo auma muiru na gwitagwo atia no maririkane ciugo iria ciukumanite nawe thiini wa ritwa ria Jesu githi na mbere gutwika wega Roho Mutheru twakuhoya muno ritwa-ini ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Mwathani amurathime na mwike wega. Wega muno Evangelist Bilha ndu agwitikira mwathani gutume na ndumiriri yake nigetha miturire itu tuike ya gucenjia kanitha tumu appreciate wega ndu a message iyo ya kurathime na gwike wega na gikinya gucoka kwa nyumwe na Nyandarua county ni hinda ria muhothi